Archbishop we mwega hwaine. Ndi mwega muno. Ndagicoka kuri we oringi. Ni wega muno. Riu hwaine wa umuthi ukigeithia muthikiriria wakwa na hitukirora kiria turagikava muthenya wa umuthi. Nijo hindu ngega kaundu ngigwetera mu Kristiano no horo wigie gwathika. Itondu kanitha ni irakihingũrirwo no gukiri na maundu tubataire kurumirira. Andu ingi mena kiuria na tukiuge andu ni andu ingi muno mareuria hihi Kristiano mekuhota kurumirira guidelines icio. Riu nĩndageithia muthikiriria wothe haria hothe ari. Na nĩ gĩkeno gũcemania rĩngĩ hwaĩ-inĩ wa mũthĩ mĩtambo-inĩ ya kĩgoco. Na rĩu ũguo president arekire nĩ wega mũno. Tondũ rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere harĩ kũhingũra kanitha. Nĩguo. Itingĩhota kũhingũrwo ghafla o rĩmwe. Gũtikagĩa ningĩ thĩna thutha wa kiumia kĩmwe cihingwo rĩmwe. No rĩu kũrahingũrirwo hanini. Gũgũthiĩ ĩyo nĩyo ngathĩ ya mbere na marauga megũtwarithia stage nyingĩ nginya Ndithemba mahingũre biũ. Kana mũrimũ rĩrĩa ũgũthira kũhingũrwo biũ. Rĩu koguo stage ya mbere nĩ tũkwenda tuonanie tũrĩ andũ athiku. Andũ mangĩrĩka, andũ mangĩigua. Amwe magĩthiĩ na mbere o gũthomera mũciĩ ũrĩa marathomagĩra. Nĩguo. Na arĩa megũkĩhota anini magagĩkinya kanitha-inĩ tondũ andũ igana rĩmwe ti aingĩ. Kanitha ĩngĩkorwo na 300 nĩ gũkora andũ igana rĩmwe nĩ anini mũno. Nĩguo. Na kanitha imwe nĩ nene mũno andũ igana rĩmwe no anini. No tũtingĩira ikinya rĩu rĩa mbere. Gũkĩra tũngĩrerirwo gũtikũhingũrwo. Tũthiĩ kahoro ũguo nginya andũ maingĩhe nginya ũhoro ũcoke harĩa wagĩrĩire. Tareke ngurie. Nĩ kũrĩ makanitha makuĩte andũ ngiri na. Nĩguo kũgĩa hihi na kwaga kũiguithania kwa nũ wagũona gũkorwo kuo Sunday, nũ wagũona gũtĩra. Nĩguo gũkorwo na kwaga kũiguithania no andũ nĩ mekwarĩrio kahora. Tondũ rĩu service ĩmwe yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ igana rĩmwe. Acio mauma andũ mathondeka kanitha ningĩ meke service ĩngĩ. No ndĩgakĩre andũ igana rĩmwe. Koguo andũ no meke service 5-10. No rĩu andũ kũrĩ andũ matangĩhota rĩu gũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na tũkũmoria matuĩke patient tondũ makanitha matarĩ ma Nairobi maingĩ nĩ manene mũno. Ona ta rĩu witũ ndigwĩciria ona twahota gwĩka service ĩgĩteithia andũ. Tũtingĩenda moke kanitha Sunday. O mangĩũka tũtingĩkĩona ũrĩa tũngĩhota kũmatungatĩra. Nĩ tũrĩ mũndũ eka mathabu akona othe mahota gũkarũrũngana moke. Mangĩũka rĩu nĩ gwathũka gũtingĩhoteka. Nĩ ihinda iritũ no tũkũhoya Ngai mũno. Rĩu nĩkĩo kũritũhĩte tondũ wa mũrimũ ũcio. Na rĩu nĩ convenience icio no nginya tũitakanie nacio nginya rĩrĩa kũrĩagĩra. No hatirĩ bata wa kũingĩra kanitha andũ aingĩ tũcoke tũtangathe mathiko 10, mathiko 20. Hatirĩ bata. Nĩguo. Wow, nĩ weka wega nĩ kũgweta ũguo nĩgetha mũndũ ũrathikĩrĩria hihi nĩ angĩenda kũigua ũrĩa hihi ũkũgweta. Rĩu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ngũkĩenda tũkĩrore maũndũ maigana na hihi nĩ ngũkũhutĩirie ngwĩciria no tũkĩambĩrĩrie nĩgetha tũkĩhote kũrĩkia on time. Rĩu nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo nganja. Na kĩndũ gĩtagwo gũkirĩrĩria. Nĩguo. Na gĩthũngũ nĩ patience. Na nganja nayo na gĩthũngũ nĩ doubt. Rĩu doubt andũ arĩa manathoma kabuku kangĩ getagwo rũgendo rwa mũgendi-rĩ. Nganja yonekire ĩrĩ irimũ rĩnene mũno rĩtungu rĩgiragĩrĩria andũ a Ngai gũthiĩ kũrĩa megũthiaga. Na nganja ndĩrĩ guoya gũtirĩ mũndũ ĩtakoraga. Ĩkoraga andũ anini na anene. Ona ndĩtigagĩra atĩ mũhunjia nĩ mũnene kana nĩ mũnini. Kana nĩ akoragwo na mwathani kana ndakoragwo na mwathani. Nganja nĩ ũmwe wa maroho marĩa manene mũno thĩinĩ wa thĩ marũga na Kristiano. Tondũ ndĩtigagĩra kũhonoka gwaku. Ndĩtigagĩra atĩ nĩ wĩrirĩte Ngai mũno. Nĩ wĩrirĩire Ngai mũno. Ndĩtigagĩra ũnene waku. Na rĩu no nyende kũgwetera andũ ndeto cia Mathayo 14. Mũhari wa 28. 29 nginya 31. Ugaga ũhoro wa Paulo rĩrĩa Petro rĩrĩa arĩ na mwathani. Akiona mwathani agĩũka maĩ-inĩ magĩciria nĩ roho mũũru.
akimwira wakoro ni weri njira njuke gereire mai iguru 29 ni kauga nake Jesu akimwira atiri oka Ndio Petro akiuma gataru agithia gereire mai iguru erekeire hari Jesu raigua ni ahotire kugera mai iguru makinya mere matatu uguo no ririo ni ruhuho agitigira na akiambiriria gutonyerera mai-ini agikaya akiuga mwathani honokia o rimwe Jesu agitamburukia guoko akimunyita akimwira atiriri we kai uri na witikio munini wagia na nganja niki ni koguo Petro ari apostle murutwo wa Jesu nionire Jesu na maitho tiga ithuĩ tumuonaga na maitho ma ngoro we muonire na maitho makoragwo hamwe mararaga hamwe na nganja nĩ ahotire kũmũingĩra ucio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wewe wa kũmakania ũhoro wa roho wa nganja atĩ ndwĩtigagĩra ũrĩ ũkuhĩrĩirie Ngai nginya roho ucio maroho marĩa manene nĩ marĩa mahotaga kũingĩra mũndũ ona arĩ hakuhĩ na Ngai makahota kũmũingĩrĩra kũrĩ maroho mangĩ matangĩgũkuhĩrĩria mangĩona wĩ hakuhĩ na Ngai no nĩ mekũhĩa no roho wa nganja nĩ ũhotaga kũingĩra mũndũ ona angĩkorwo akuhĩrĩirie mwathani atĩa na rĩu roho ũyũ tũrawona nĩgetha ũingĩre bitarĩ Petro nĩgetha aingĩrwo nĩ roho ũyũ nĩ maitho arorire namo kaingĩ nganja ĩingĩraga mũndũ nĩ tondũ maũndũ marĩa ũrona makaregana na maũndũ marĩa ũretĩkĩria rĩu hĩndĩ ĩrĩa Petro arahoya tondũ nĩ ihoya ahoire akĩra mwathani njĩra njuke harĩ we rĩu ndũĩ nĩ kũhoya ahoya nake mwathani agĩtĩkĩra kũmũcokeria ihoya rĩu akĩmwĩra ũka amũcokeirie na kiugo kĩmwe we aririe ciugo nyingĩ mwathani akorwo nĩ weri njĩra njuke kũrĩ we gereire mai igũrũ Jesu augire kiugo kĩmwe ũka hĩndĩ ĩrĩa erirwo ũka tondũ rĩu nĩ acokerio ihoya rĩ ahambĩrĩria gũthiĩ kwĩ Jesu nĩ agerire mai igũrũ no maitho nĩ mamũreheire thĩna rĩrĩa onire rũhuho agĩtigĩra koguo nĩ kuga atĩ matũ na maitho nĩcio cihũthagĩrwo nĩ nganja nĩgetha ĩhote kũingĩrĩra mũndũ ũndũ ũrĩa ũreciragia gwĩka ũkaheo riboti njũru na ũkaigua na matũ ũgetigĩra ũkagĩa na nganja nganja nĩgetha ingĩre handũ ĩtongoragio nĩ roho wa gwĩtigĩra guoya na andũ arĩa othe meguoya mũno nĩ maingĩragwo nĩ nganja raithi mũno tondũ guoya nĩguo ũtongoragia roho wa nganja na rĩu koguo ũngĩhota gwĩkĩrwo guoya nĩ caitani rĩu nganja ĩgũkorwo raithi nĩ ĩkũingĩre na waingĩrwo nĩ nganja mũndũ no gũtonyerera atonyagĩrĩra mathĩna-inĩ make tondũ Peter rĩrĩa aingĩrirwo nĩ nganja ambĩrĩirie gũtonyerera mai-inĩ na nĩ akoretwo agera igũrũ rĩa mai na agĩkaĩra mwathani rĩu akĩhoya ihoya rĩa kerĩ na ikĩo mahoya andũ mahoyaga maingĩ mũno nĩ ũndũ wa guoya tondũ ihoya rĩa kerĩ rĩu na nĩ erirwo ũkarĩ ithe nduona no nginya angĩarĩhoire tondũ nĩ agĩire na nganja mahoya ma gũcokera maita maingĩ nĩ nganja ĩtũmaga tũgĩe namo tondũ rĩu erirwo wega ũka no rĩu agĩthiĩ makinya merĩ matatũ arona rũhuho na maĩ ũrĩa maroyana rĩ akĩigua guoya nganja ĩkĩingĩra rĩu mahinda-inĩ ta maya nĩ mahinda mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mũno kĩrĩa araigua na kĩrĩa arona tondũ ũhingĩte maitho na nĩkĩo andũ merirwo kuma kĩambĩrĩria atĩ makĩhoya makahingaga maitho Bible yugĩte ũguo nĩ andũ merirwo ũguo nĩ missionaries tondũ rĩu merwo mahoerwo mahingũrĩtie maitho rĩu nĩ wamaiga ũndũ mekwamũkĩra nganja ũndũ mekũrora wone maũndũ matirekĩka ũguo rauga rĩu gwĩtuĩka andũ mahinge nĩgetha metĩkie na nĩ marĩrĩa mũndũ ahingĩte maitho nĩ ahotaga gwĩtĩkia na ihenya kũrĩ rĩrĩa ararora atangĩkorwo nĩ mũgimaru maũndũ-inĩ ma roho mũndũ mũgima ndamakaga kana nĩ arahinga maitho kana ndarahinga tondũ ona Jesu rĩrĩa ahoyagĩra Lazaro ariũke ndahingire maitho ona arorire na igũrũ akiuga awa nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga ona rĩu nĩ ũranjigua agĩĩta Lazaro akiuma no rĩu kaingĩ tũkĩhingaga maitho nĩgetha twĩtĩkie
koguo mandĩko nĩ megũtuonia atĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo agĩkingĩrwo Petro akĩingĩrwo nĩ nganja nĩ ũndũ wa kuona. Koguo nĩ twagĩrĩirwo maũndũ marĩa tũrona tũtige kũmetĩkia nĩgetha nganja ĩtige kũingĩra. Ndeto iria tũraigua na matũ cingĩtũma tũgĩe na guoya nĩ tũgũtonyerera thĩna-inĩ. Na rĩu koguo rĩmwe mũndũ nĩ endagwo agathiĩ na gwĩtĩkia Mwathani atige gwĩtĩkia ũrĩa arona na ũrĩa araigua. Na mandĩko mekuga tũtithiaga na kuona, tũthiaga na gwĩtĩkia. Koguo ũngĩthiĩ na kuona ndagĩka 2 ũhoro waku nĩ wathira. Mũndũ endaga gũthiĩ na gwĩtĩkia. Angĩkorwo ũndũ mũna Ngai nĩ arauga nĩguo na naguo ndũkae gũtinda ũkĩrora kũhana atĩa nĩ gũgũthiĩ na nĩ atĩa kũrathiĩ na ndĩraigua nĩ atĩa kũrathiĩ. Mũndũ endaga akarũgama na wĩtĩkio nĩgetha nganja ndĩkone nafasi ya kũmũingĩra. Na maguoya marĩa maingĩ tũkoragwo namo, maguoya matikoragwo mena gĩtũmi kĩega. No maguoya ma kũrora tu kuona nĩ ũretigĩra. Ta ũrĩa mũndũ oka Nairobi rĩa mbere rĩ, etigĩrire na kuona tu arora tu manyũmba na andũ na mahana tawe ona kũra nginya ũkarigwo na kũrĩa umire. Nĩ guoya. Rĩu ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩgetha thaa citiga gĩtũcinda rĩ, nĩ ũhoro ũcio wĩtagwo ũhoro wa gũkirĩrĩria. Na gũkirĩrĩria njugire nĩ patience. Na handũ hangĩ noyo ĩtagwo kũũmĩrĩria. Gũkirĩrĩria gũkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na ũndũ ũramũthĩnia. Wagĩa na ũndũ ũramũthĩnia rĩ, ũkaga kũnegena mũno, ũkahota gũkirĩrĩria, ũkaga ihenya, ũkaga gũthumbũra andũ. Tarĩu tũngĩrora thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ gũkoragwo na andũ aingĩ mũno makoragwo na thĩna mũingĩ mũno no nĩ mahotire gũkirĩrĩria, ta mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Na nĩ twĩragwo ũhoro wa Ayubu mũno na gũkirĩrĩria. Ayubu ndagĩire na nganja ona nĩ egĩire na ironda, ona mwĩrĩ nĩ ũthũkire mũno. Augire nĩ njũĩ no ngona Mwathani mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Na mũndũ ũcio nĩkĩo kwĩrĩtwo atĩ nĩwe number 1 harĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria. Na nĩ tũĩ atĩ mũndũ ta Ibrahim nĩ ageririe ũhoro wa gũkirĩrĩria na nĩ agũire kĩgeranio. Koguo ũhoro ti ũhoro mũhũthũ. Na gũkirĩrĩria nĩkuo gũtũmaga ũmenyeke wĩ mbegũ ya mũthemba ũrĩkũ. Tondũ wakirĩrĩria mũndũ nĩ arutaga iciaro rĩake akoneka nĩ weũ. Ibrahimu rĩrĩa erirwo akirĩrĩrie na akaheo mwana, nĩ gwakinyire handũ akĩremwo nĩ gũkirĩrĩria. Makĩrĩa na mũtumia wake kana hikana kau Ngai atwĩragĩra tũkagĩa na mũirĩtu ũyũ wa wĩra tondũ akĩrĩ o mũirĩtu mwega. Mũirĩtu ũcio mahetwo kũrĩa kwa Firaũni nĩgetha atungatagĩre Sara tondũ nĩonekire arĩ mũirĩtu mwega. Na Sara rĩrĩa oetwo, rĩu ithe ndũkuona magĩciria nĩguo na makĩona nĩguo na mũirĩtu ndaregire. No rĩu kana gaciarwo nĩ rĩerirwo ehie. Mwana ũrĩa ũkoya igai rĩaku nĩ mwana umĩte he Sara. Rĩu nĩwona nĩ tondũ ndakirĩrĩirie nĩ akorirwo ahĩtĩtie inene mũno. Ihĩtia rĩu Ibrahimu ahĩtirie, kana kau gaciarirwo kerirwo gegũtũra karũaga na andũ na andũ marũaga nako, nĩguo handĩkĩtwo Bible-inĩ. Kana kau nĩko gaciarĩte andũ othe a Arabu. Andũ arĩa othe ũigua marũaga materrorist nĩ mwana ũcio. Na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkwo tondũ ndũngĩmaiguithio no ũngĩmera thayũ matinyitaga thayũ. Tondũ nĩ mũtukanio wa Mũyahudi na Mũarabu na Mũegyptian. Magĩciara mũndũ magegania wendete gũita thakame, kwanja ũngĩmwĩra nĩ egũkua akenaga gũkena. Rĩu na ithuĩ mũtũrĩre-inĩ ũguo tũkoragwo tũhana. Rĩrĩa werwo rĩrĩa ũndũ woka wa gũkuonia nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkirĩrĩria, ũngĩaga gũkirĩrĩria wĩke ũndũ ũngĩ ũrege kũrĩkia kĩgeranio kĩu, mũndũ atũraga arĩhaga nĩ ũndũ ũcio eka. Ibrahimu nginya atũire arĩhaga nginya tondũ tũtarĩ twaigua mũcoco wa nyũmba ya Ibrahimu. Tũtirĩ twaigua mahĩtanĩtie na Sara. Ona mandĩko nĩ maugaga Sara etaga Ibrahimu Mwathani. Rĩu ũrĩa atumia thikũ ici mangĩrwo metage mũthuriwe Lord matangĩtĩkĩra. Sara etaga mũthuriwe Lord.
na maandiko nĩ mekuga atĩ arĩ mũtumia mwega mũno no rĩrĩa mahĩtirie ihinda-inĩ rĩa gweterera Ngai makĩrega gũkirĩrĩria akiuma makĩgĩa mwana na mũirĩtu ũyũ wa wĩra nĩguo tũkuona rita rĩa mbere Sara na Ibrahimu makĩhĩtania na rĩrĩa mahĩtanirie Ngai nĩwe wokire gwĩka counseling gũtio tiga rĩu ũrĩa gũkagwo nĩ mũhunjia kana ndungata ya Ngai rĩrĩa mahĩtanirie Ngai mwenyewe nĩwe wokire akĩra Ibrahimu ũtukũ ona matiakĩaranagĩria hĩndĩ ĩyo tondũ mahĩtanĩtie igũrũ rĩa mũirĩtu ũcio tondũ Sara augire ũyũ mũirĩtu ngwenda aingatwo athiĩ nake Ibrahimu akĩmwĩra atĩrĩrĩ na mwana wakwa angĩgĩthiĩ atĩa na ningĩ gũkwĩrwo atĩ kwaiguĩka Sara akiuga nĩegũthiĩ ndangĩgaya hamwe rĩu Ngai rĩrĩa okire ũtukũ erire Ibrahimu atĩrĩrĩ ũthikĩrĩrie ũrĩa Sara arakwĩra ũguo nĩguo kwagĩrĩire cira ũgĩtuo rĩu mũirĩtu ũcio rĩa mũico nĩ magĩtwarirwo mĩena ya nakũu kĩanda na gũkũ gũkoragwo arabu aingĩ na magĩgĩtwarwo hamwe na rĩu nĩkĩo nĩ manyitire maũndũ ma majini mũno na maũndũ mangĩ nĩ tondũ wa kũmena kũu mamenirwo na magĩkĩgĩa na ũthũ mũnene mũno na mwana ũrĩa watigirwo kũrĩa Isaka na rĩu nĩkĩo gũkoragwo na mbara nene mũno gatagatĩ ka andũ a Isiraeli na acio othe mamathiũrũrũkĩirie hau tondũ acio mamathiũrũrũkĩirie nĩo ciana cia Ibrahimu cia mũtumia ũrĩa nake Isaka aciarirwo nĩ mwana nĩ mũtumia wa Ibrahimu ũrĩa Hasa mbara ĩyo ndĩngĩgĩthira rĩu na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũkirĩrĩrie rĩmwe mũthuri nĩ eciragia kuma na nja ya kĩhiko tondũ nĩ agire mwana na mũtumia rekei twĩrute na Ibrahimu rĩmwe mũtumia nĩ eciragia kuma mũciĩ tondũ mũthuri nĩ onire tata kagĩra no rekei twĩrute na Ibrahimu Ngai nĩwe warĩirie Ibrahimu akĩra Ibrahimu ndũgathumbũre Sara rĩngĩ na Sara ndathumbũkĩre rĩngĩ aikarire mũciĩ ũcio wega biũ nginya akĩgĩa mwana wake nginya maũndũ mothe makĩagĩra na thĩna ũgĩthira nĩkĩo nĩ tũkwenda gũkirĩrĩria harĩ thĩna ũkaga ũtarĩ na solution wendaga ũkirĩrĩrie thĩna ũgoka ona wathiĩ harĩ njamba cia mostaro ũkaigua nĩ waga ajondo ona angĩ nĩ marakũria kaĩ gũthiaga ũguo hĩndĩ ĩyo ũrakirĩrĩria kwĩna mathĩna ũkamatarĩria thĩna ũyũ atĩ nĩ ũndũ ũthiaga na andũ kaingĩ mangĩ niĩ ona tondũ ndũire ndaraga andũ ndirĩ ndaigua ndeto ta icio rĩu ũrĩ gũkinya thĩna atĩ nĩ mariga ũkoragwo ũkiuga mũndũ wa Ngai kirĩrĩria mũndũ wa Ngai ũmĩrĩria mũndũ wa Ngai eterera Ngai ũguo nĩguo maandĩko megũtuonia ũguo hĩndĩ ĩno ũrakirĩrĩria nĩ kuga kũrĩ maũndũ ũkũgerera no nĩ ũkũbidi ũkirĩrĩrie tu tondũ mũrako wa kuma ũkuoneka mũndũ akirĩrĩria mathĩna mamwe ona ta ma mĩciĩ ndũngĩhota gũcobu o rĩmwe na mũndũ ndangĩhota gũcobu na mũtumia wake o rĩmwe mamwe makirĩrĩrio nĩ macokaga kũrehe anja andũ makamenya nĩ atĩa gwathiaga no rĩu nĩ ũndũ wa andũ ũguo marageria kũnina thĩna wa mũciĩ na ihenya na thĩna wa mũciĩ kaingĩ ũthiraga nĩ gũkirĩrĩrio ndũthiraga nĩ ũndũ wa ihenya rĩu mũndũ kuona ekwenda akirĩrĩrie mũtumia wake na ciana ciake na nĩkĩo ũraigua andũ makĩũragana tondũ marenda quick solution mũndũ arenda ahikio nĩ mũthuri oĩ gũikara na mũtumia rĩu itũtongĩhikirio nĩ mũthuri wene tondũ mũthuri ũrĩa wothe oĩ gũikara na mũtumia no nginya akorwo nĩ ahikanĩtie ihinda-inĩ nĩ wende no rĩu ũngĩka ũhiki na mwanake kanitha mũinagĩrwo hau rĩ ũcio nĩ oĩ aca ndoĩ gũikara na mũtumia nake mũtumia ũcio wahika ona wona agĩkuithio kĩondo na akĩonio kwa rorĩrĩ na kĩndũĩ rĩu no nginya mwamba mũikare amenye na ona angĩthiĩ aikario thĩ nĩ atumia arĩa mahikire tene mamwĩre o mũciĩ wa mũndũ ũkoragwo na njĩra yaguo ya kũrũgamia ona nginya mĩrugĩre na kĩ tondũ rĩngĩ ndoĩ kũruga ngima ũmũingate ĩni na mĩikarĩre na arũme nĩ kũrĩ arũme mendaga irio tofauti na kũrĩ athuri angĩ mendaga mwambe mwarie nĩgetha macoke marĩe kũrĩ angĩ matendaga kwario nĩgetha marĩe mendaga gũkirwo ki kũrĩ andũ angĩ mendaga makenio mũno nĩgetha marĩe kũrĩ mendaga gũthaithwo
kuri menda kwirugira no maundu ma mothe ru mundu akimenya kwene guthiaga ati ri mundu etago akirireria okay na wakirireria muthuri waku ni ugakora mundu ucio ni ari mwega wakirireria mutumia waku ni hindi ugakora ari mutumia mwega wakirireria ciana ciendaga gukirirerio ciana ndokehota gucigarura ihenya uria urenda ati cihurage hau na ngundi ugacihura na miti ati ni cikunyita na ihenya andu muno kuri thina wendaga gukiraniriria thina ucio urute maundu mangi ukimenyaga wiho ukiriririe nginya wage ni to uria mundu athukagirwo ni ngari ari njira na ni gutuku ndongerwo hau ambiririe guthondeka ngari mundu akiragiririo uguo nekerega guthii ugathii ithuite nginya hari ukona gotheri ukaingira ho riu na ithurire twakorwo ni thina tukwenda tukomereria na andu a Kenya twirute kuumereria andu a Ngai reke twirute kuumereria twareka kuumereria gutuika patient turi tindaga na kanja nyingi muno mbere ya Ngai na nikio ndeto ici igire ni cianaine nganja na gukirireria ugo mundu uraremwo ni gukirireria ni mundu wina nganja ni nganja hau ni automatic tondu riu Petro agiakirire ki ona mai macio akirirerie omererie arume kini yake athire nginya he Jesu wow no riu rire aroria mai uria mara nganja gikingira ugo ni kuri andu maremagwo ni gukinya kuria Ngai amereire ni nganja na gutire mundu ona umwe Ngai akurathima atambite kuhituka cukuru ya gukirireria na gucinda nganja tondu nganja no itwarane nawe nginya wihe Ngai ugie na nganja no aririkana he muthuri ugwetwo Zakaria ithe wa Johana Mubatithania ithe ndagire nganja na marugamite na muraika na no amenya andu ingi magwa ni ingi ona muraika no ngene muno we ndahoete muraika ukire akirugama mbere yake akimwira riu ni ukugia kana na kana kau akagia kagetwo Johana kiona sha Zakaria ugire atia gutire rä iguira nä aria å gwerirwo atä nä å ndå wa nganja ciaku ndåkwaria rä ngä nginya gagoka nginya kana kau gagaciarwo na nä mandaririe rä ngä aririe rä rä a gatuire kå heo rä twa akiuga getagwo John angä korwo Zakaria nä kå gä a na nganja na nä high priest rä må thä njä ri Ngai å rä a må nene å rä a å ingeraga harä a hetagwo Holy of Holies rä tamenyagä rä ire nganja na hau thä inä Holy of Holies na hau ndio wathire kurehera thina na marieri na muraika ona andu matiramenya uria kura andu monire au mari fufu maike menya ni ono horo nganja okay gwisi tugukinyia hau na ndiye kana horo uyu ni ugukirikira umuthi nduguci no twende tuthie na mbere nigetha tumahe mihano mingi ni horo mwega tondu nginya mirimu na mawira na ki kuri andu ingi makwamite na tondu hi mathaa maitu ni mathire gwisi tugathie na mbere next time na ndeto icio ciari gwisi no tuhoe wega muno reke ngihoere andu nigetha Ngai amahe hinya mathire nganja na magie na umiriru Ngai nä twahoya thä inä wa rä twa rĩa Jesu Kristo må rå wa Ngai å rä a wakuire nä å ndå witå na agä thä nä ka hĩndĩ ya Pontio Pilato nĩ ũndũ witũ na agĩcoka agĩkua na akĩriũka. Nĩ ndĩrahoya Mwathani ũririkane andũ aku tondũ nĩ wakirĩrĩirie thĩna mũnene mũno no ũkĩũmĩrĩria na ndwagĩire nganja ona atĩa nginya ũgĩthiĩ mũtharaba-inĩ hatarĩ nganja ona rĩrĩa wonire nĩ wahũrĩrwo mĩcumarĩ ndwagĩire nganja na rĩu we nĩwe Mwathani wathani nĩwe mũnene wa nene. Ndahoera andũ arĩa othe matũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩgetha mahote nganja matige gwĩtĩkia ũrĩa marona na ũrĩa maraigua metĩkie ũrĩa Ngai aramatongoria na kiugo gĩake na ũrĩa augĩte. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgwĩkĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Well, thank you mũno makĩria Archbishop. Asante. Ngwĩciria no tũhe hihi namba ĩrĩa mũndũ angĩenda gũgĩtũma kĩũrio gĩothe kana akĩhoerwo. 0713 0713 804 804 840 840. Angĩandĩka SMS nĩ kũmĩona na ndĩmũhoere na ingĩkĩona ĩbatarĩte gũcokio no ndĩmũcokerie. Okay, thank you so much. Asante sana.